Jane Wajiko na fafaniwe Joseph Mwagi de matambure ni undu wa kundera. Twina Dave wa Shuri hamwe muno mitambo-ini na Happy Mashujaa Day kwi aciari akwa ithe na nyina wa Wangari. Moses Mose urauga ndiratambura Shushu Esther wa Boi Thobe Darasha Happy Madaraka Day. Thengio muno na kuri uri urauga mithamo wa Ndundu Kameme TV Kenya Happy Mashujaa Day. Thengio muno kuri family yothe ya Munyua eguku Kagumo county-ini ya Kirinyaga na wa Muthia Kanyoni wa Ngethe no ndirikitie. My dad John Gaitara Kimani from Joro Igaton. Thengio muno makiria thina mbere na gutwandikira muhwa waku ni tugukorwo tugithoma tutanatiri Mutamburuko witu wa Mohoro. Tugithina mbere na ikereka ria kere mabura ma mashujaa mwakoyo maria matafanirio kiharo-ini kia Gusii county ya Kisii maumana ngurani makiringithanio na mabura ma hau kabere kuna muthenya wa umuthi gutiumana manage na icanjamatoria kwana korwo hau kabere. Mweke wa gucanjamura muingi uheirwo ikundi 10 tu ikeina rwimbo rumwe o gikundi. Waithira wa Kihara na ripoti ino. Muima mabura mabere maria mekugomanĩtie a Kenya hamwe kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka kuma na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmĩrĩirwo itanya-inĩ rĩa kũgitĩra mũingĩ kumana na mũrimũ ũcio. Mabura maya mauma na ũtiganu mũnene kũringithanio na thikũ iria ingĩ. Ugitĩri nĩ ũkũgacĩrithĩtio na njĩra nene ona gũtuĩka gũtiuma na wĩra mũritũ. Amwe andũ arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ mauma 4,000 tu, angĩ makĩrũmĩrĩra mabura maya TV-inĩ iria ikũgathĩkĩtwo kũndũ gũtiganĩte taũni-inĩ ya Kisii. Ikisindikizwa kushoto kulia na rĩrĩa mabura ta maya makoragwo magĩtabanĩrio kaunti-inĩ ta ya Nairobi, mũingĩ nĩ wĩyumagĩria na mĩhumbĩre ngũrani gũkũ angĩ mecorete mĩĩrĩ-inĩ yao bendera ya bũrũri. No mabura-inĩ ma ũmũthĩ mũingĩ uma na ũhoreru mũingĩ na manage ta maya matiuma kuo. Maabitha a mbirarũ maheirwo mathaa oro manini ma gũthoitha mũgarũ na ũrĩa makoragwo magĩcanjamũra mũingĩ. Mabura-inĩ ma ũmũthĩ mĩario yuma mĩtare kuona no atongoria nini monire kanya ga kwaria matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa ũtongoririe mabura macio, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, kũrĩa mĩario yao ĩtanahũthĩra mathaa maingĩ. Nimefurahi sana kuwaona hapa mkija kuungana pamoja nasi na Wakenya wote pahali popote walipo kusherehekea siku hii ya mashujaa, na mimi natarajia kuendelea kufanya kazi pamoja nanyi na viongozi wote. Vile wahenga nasema timwachamila ni mtumwa. So we must be proud as a people of Kenya by respecting and developing our culture as a people. the men and women who through determination, hard work, sweat and blood reclaimed our nation from the hands of colonialists and made us a free people. Andũ 4,000 nĩo maretĩkĩrĩtio gũtonya kĩharo-inĩ gĩkĩ kwĩrorera mabura macio, angĩ makĩrũmĩrĩra mabura maya TV-inĩ iria ikũgathĩkĩtwo kũndũ gũtiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara. A Kenya aria makoretwo manyitite itemi nene thiini wa haro ya kuhitana na murimu wa COVID-19 ni matamburirwo ni President Uhuru Kenyatta hindi ya mabura ma gukungwira muthi wa mashujaa. Maya makihanika ithabu ria arwaru ni rithiete na mbere na kwambatira andu angi 571 magikirwo mukonde ihinda-ini ria mathaa 24. Igongona ria gukungwira muthi wa mashujaa nĩrĩo riuma rĩa mbere gũtabanio thutha wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kũingĩra bũrũri-inĩ mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, na igongona rĩrĩ rĩtingĩthirire hatarĩ gũtambũra andũ matiganĩte arĩa makoretwo monanĩtio camba mũnene haro-inĩ ya kũhukia kĩng'ũki gĩkĩ.
Na akiaria mambura-inĩ maya kaunti-inĩ ya Kisii, President Uhuru Kenyatta nĩ atambũrire arigitani arĩa makuire makĩhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, akĩmagweta ta andũ merutĩire wĩra-inĩ wao ũndũ ũmwe na kũiga mũtũrĩre wao hatĩka-inĩ igeri-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ wa COVID ũrĩa wacokire kũmanina. I also thank our healthcare workers for their heroism, dedication and selflessness in the midst of the greatest threat to public health in a century. Dagitari Doreen Lugaliki wa thibitari wa Nairobi South akuire tariki 10 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ thutha wa kũremwo nĩ kũhuhia. Nake Clifford Mburia ũrĩa warutaga wĩra thibitari-inĩ wa Kitengela Medical Center nĩ ahurũkire akĩamũkĩra ũrigitani thibitari-inĩ wa Kenyatta thutha wa kuonekana ena mũrimũ wa COVID-19. Moses Ringera wa rũhonge rwa mathomo ma ũrigitani University ya Nairobi ũndũ ũmwe na Marian Awor ũrĩa warĩ ndagĩtarĩ kuma thibitari-inĩ wa Rachuonyo kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ mahurũkire thutha wa gũtorio nĩ morũrũ ma mũrimũ ũyũ wa corona. President nĩ augĩte magũtũra mabuku-inĩ ma kĩririkano gũkũ bũrũri-inĩ kuona marĩ njamba ciĩrutĩire wĩra-inĩ wao. Their memory will forever be engraved on our hearts. These brave souls paid the ultimate price, and like our founding fathers, they teach us that heroes are ordinary people who are made extraordinary by unusual circumstances. Maya makihanikaga na rĩu ithabu rĩa arwaru a mũrimũ ũyũ rĩthiĩte na mbere na kwambatĩra na ũmũthĩ andũ angĩ 571 nĩ mekĩrirwo mũkonde gũkorwo na coronavirus na gũkinyĩria ithabu rĩa arwaru 45,647 rĩrĩ nayo namba ya ithimi iria itabanĩtio ĩrũgamĩrĩire andũ 627,781. Namba ya arĩa makuĩte ĩkĩrũgamĩra andũ 842. Gũkĩhana ũguo andũ arĩa mahonete nĩ andũ 438. A Kenya arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ nĩ 558 gũkũ 13 nĩ akuma mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na kaunti iria igũmĩirwo makĩria na arwaru aingĩ nĩ hamwe na Nairobi kũrĩa andĩkithĩtie andũ 116, Uasin Gishu andũ 116, Mombasa andũ 74, Kiambu andũ 50, Laikipia andũ 43 gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ. Kuongerereka gwa ithabu rĩrĩ gũgĩũka thikũ 2 tu kuma minista wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe kũheana mũkana wa ũhoteteku wa gũcokereria kwa mũrimũ ũyũ rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie imwe cia kaunti ta Uasin Gishu kũheana mũkana mũhiũ kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũtararũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Watu ya bodaboda unabeba abiria moja na kila mtu katika jiji letu lazima atumie barakoa. We are not negotiating. Abiria wengi wanaanza kubeba abiria 14. Police watangoja nyinyi. Bunge ya kaunti ĩno nĩ irahingirwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 thutha wa MCA wa Huruma Peter Chomba gũkua kiumia gĩthiru kumana na COVID-19. Tariki 20 mweri wa 10 mwaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra njamba cia wĩyathi na makĩria arĩa manatungatĩra bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũmũthĩ kũrĩ na arĩa matũgĩrĩtio na gũtugwo na ngerenwa kumana na wĩra wao mwega. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kamau Mũnene ũrĩa warĩ mwandĩki wa Mohoro nĩ atambũrĩtwo makĩria thutha wake kũgerera mĩnyamarĩko-inĩ mĩingĩ arĩ wĩra-inĩ wake hĩndĩ ya wathani wa president wa kerĩ Daniel Arap Moi. Wainaina wa Kĩarie nĩwe ũhanganĩtie na riboti ĩno na agagĩtũharĩrĩria. Mũndũ wothe wananyita itemi rĩa mwanya harĩ gũtungatĩra bũrũri akoragwo agĩtambũrwo ta njamba ya bũrũri. wakiwa pamoja na Luteni General. Mabura ma 11 ma mũthĩ wa mashujaa gũkũ bũrũri-inĩ makũngũĩrwo na njĩra nene gũkũ arĩa othe mananyita itemi harĩ gũtungatĩra bũrũri matugĩtwo na ngerenwa.
kaunti-inĩ ya Kirinyaga mambura maya makũngũĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya gũkũ andũ ana magĩtugwo. Ũmwe wao arĩ Kamau mũnene wa ũkũrũ wa mĩaka 61 na ũrĩa warĩ mwandĩki wa mohoro mwaka-inĩ wa 1986 no agĩcoka gũikio thĩinĩ nyũmba-inĩ ya Nyayo nĩ thirikari ya ihinda rĩu. Ndakenyitwo nĩ twatecirwo mũno kũrĩa nĩ ndakorire arimũ erĩ marĩ mandomithagia kũrĩa Kenya Institute of Mass Communication Odhiambo Okite na Mohoro Koduma na nĩ moragirwe rĩu ngĩrwa akora ndigwĩtĩkia ndĩ Mwakenya ona nĩ ngũragwo tamo rĩu hĩndĩ ndĩrĩa thugumĩra kwĩthugumĩra nĩguo ya tondũ nĩ nguona no ngũkĩũragwo nĩ kwaragirwo andũ aingĩ mũno na mangĩ makiunangwa. Kamau ahũthagĩra mũtirima mĩthiĩre-inĩ yake na hihi waya gwĩciria nĩ ũndũ wa mĩaka yake mĩingĩ no ĩndĩ maya nĩ macũngĩrĩrio ma mĩnyamario ĩrĩa atũngirio akĩrũĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro. No rĩu ona twakĩnyitwo na twarũĩra bũrũri ũyũ tũtianacoka kuona umithio na banini tondũ ta rĩu nĩ gũtiganĩrwo twatiganĩrwo ũgu na tondũ mũndũ umĩte thĩna nĩ tocu agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo rehabilitation nĩgetha akiri icoke wega no tũtiatwarirwo nĩ kũrekererwo ũgu tu. Nginyagia ũmũthĩ ũyũ mũnene Kamau atũire na ruo kuona atĩ nginyagia ithe mũmũciari ahurũkire kumana na kũmaka aigua mũriũ nĩ aikio thĩinĩ. Rĩrĩa acokire akoma wodi kũrĩa gwĩtagwo Mata Hospital mami nĩ athire kũmũrora mami athi kũmũrora akĩmwĩra nĩ ndĩranyitirwo na gũtuĩkaine kũrĩa mbingĩrwe rĩu mzee agĩkorwo akĩmaka nĩ okire agĩkua na nĩ ndauma kizuizi-inĩ ngĩkora mzee nĩ akuire andũ ona matirenda kũnyona gũtiũrenda kũnyona andũ maranyona ta mũrũgi. Na Kamau agetĩra gwĩtwo shujaa kana njamba ya bũrũri kuona rĩu bũrũri nĩ wagĩire na wĩyathi wa andũ kwĩyaria ũndũ ũrĩa warĩ muoroto wake. John Irũngũ nĩ ũmwe wa arĩa manarutithania wĩra na Kamau akiuga atĩ nĩ mũndũ wendete kwĩrutĩra gũtigĩrĩra o mũndũ arĩ na wĩyathi. Kenya freedom ĩno twĩnayo ũmũthĩ atĩ andĩki a mohoro gũtirĩ nĩ ũhotaga kwĩ-express na ũkahota kũgatha information ũrĩa ũrenda nĩo marehire. Gĩkeno kĩnene gĩa Kamau nĩ gũkorwo meciria make matirĩ na thĩna o wothe na atĩ no arahota kwĩrutĩra wĩra na ũguo gũikara ũthiũ wake ũkengete mahinda mothe. Wĩra wakwa nĩ wa gũthiĩ na mbere tũkũthiĩ na mbere kũrũĩra bũrũri wa Kenya. Tũkĩrũgama mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo tũkĩheana ndeto na gũkorwo twĩna wĩyathi wa kwaria kũrĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi ũyũ. Ũmwe wao nĩ mũnene Kamau ũrĩa wakorwo agĩtugwa na ngerenwa mũthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga wĩtagwo Wainaina wa Kerĩ. Thengiũ mũno makĩria Wainaina wa Kerĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ tũgũikĩria oro rĩngĩ nderwo ndambũre mũndũ ũmwe na noguo ngwĩka mbũrũ Nduta na Njagĩ ũrauga my mom mwena wa Ndĩya Gĩtune etagwo Nduta kana wa Njambi wa Njagĩ. Thengiũ mũno makĩria na Sami wa Karura ka Mũnyaka thengiũ nĩ kũndambũra. Njagĩrĩirwo kuga thengiũ. Reke tũikĩrie oro hanini ndũgagĩbacie mĩtambo nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho.